Andĩki aitũ magĩtwarĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no mbere nene ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ ndĩna ciringi 50,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndagĩka ta 28 ciũkĩte, nĩ gũkorwo ngĩheana ciringi 50,000 na nĩ mũndũ wa mũthia kana wa mwaga gatatũ, nĩ tondũ nyuma na 150,000. Na ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gũthiĩ harĩa Mpesa paybill number, wĩkĩre 800 8383 800 8383, akaunti-inĩ mwandĩke kiugo "jaza", ũtũme ciringi 100, na nĩgetha ũgĩe na mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 50,000. Paybill number 800 8383, akaunti-inĩ mwandĩke kiugo "jaza", ũtũme ciringi 100 tu, nawe ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa magũkorwo metereire thimũ harĩ ciringi 50,000. Tũgĩcokereria, tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Nyandarũa, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ mwena ũcio, na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia marĩa aragĩthiĩ na mbere na gũtũhũngĩra. Njĩraga nĩ athiaga nginya kũrĩa mwena wa Laikipia, no kwa ihinda rĩrĩ ke tũnyitanĩre nake nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia nĩkĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ marĩkũ maya tũharĩrĩirie kũrĩa mwena wa Nyandarũa. Mũthoni wa Kĩere, ngũnengererie mwaro nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio. Thengio muno, Maina Kihumo. Ndĩrakwamũkĩra wega kuma kaunti ya Nyandarua. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩbathi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljororok, na kũrĩa aikari aya magĩtarĩrie kĩrĩro kĩao kana mathĩna mao marĩa mangĩmathumbũrĩte kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka 20 kuma rĩrĩa makĩingĩrire mĩgũnda ĩno. Na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari a itũũra rĩrĩ magĩtwĩra hihi thĩna wao mũnene nĩ ũrĩkũ, na nĩ hihi mathĩna marĩa makiumanĩte na thĩna ũyũ nĩ marĩkũ. Kwanjĩrĩria na rĩtwa rũrĩ harĩa. Ĩĩ, harĩtwa njĩtagwo David Gĩcũkĩ na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Kĩbathi, haha hetagwo Jamuhuri, na nĩ tũraikia mateta na nĩ tũikĩtie mateta ihinda rĩraya ithenya rĩgiĩ thĩna wa maĩ na thitima, nĩ tondũ gũtirĩ maĩ gũkũ na thitima nacio no thĩna. Nĩ tũgeretie gwĩtia na nĩ twagĩte thitima, na rĩu nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa ciana citũ ithenya rĩgiĩ gũthoma. Matingĩhota gwĩka studies na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ wa kwaga tawa, na rĩu ningĩ ona ũhoro wa gũcanji thimũ, ona angĩkorwo nĩ marathoma na thimũ, ũhoro ũcio ũgakorwo wĩna thĩna. Na rĩu ningĩ atumia aitũ, ũhoro wa gũtitikaga mĩtũngi kuma rũĩ kũrehe maĩ gũkũ. Tũngĩenda mũno makĩria thitima nĩ ũndũ wa thĩna ũcio twĩnaguo, na nĩ wa ihinda rĩraya. Ma ũrĩa responsible at least angĩtũrehera thitima no tũkene. Twĩna nyũmba cia gũkomborithia twakĩte gũkũ, na ta ĩno ĩ haha thutha wakwa mũngĩmĩona, yani ĩikarĩte ũguo yagĩte akombori nĩ tondũ gũtirĩ tawa na kinya nĩ gũkoretwo na thĩna wa ũhoro wa security. Mahinda marĩa magwakinya nĩ ũtukũ, nĩ ũngĩona rĩu andũ nĩ magĩaga na advantage nĩ ũndũ wa nduma na kwaga matawa, na gũgakorwo kwĩna thĩna ũcio wa insecurity. Nĩ tũngĩbatara mũno makĩria andũ arĩa mangĩhota gũtũteithia matũrehere thitima. Thengio mũno. Ngũhoya njarie na mũikari ũngĩ agĩtũtarĩria hihi mathĩna marĩa mũkoretwo namo na ũrĩa makinya marĩa mũgeretie gũgĩkĩoya nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ mwakĩhoya ũteithio. Aya, ha marĩtwa njĩtagwo James Kamau wa Kĩmani na ndĩ mũikari wa itũra rĩa Gĩbathi. Nĩ tũgeretie kũng'ang'ana na thitima, tũgathiĩ oro Karau, magatwĩra twarie na MP witũ Bwana Mũcĩra agerie kana nĩ egũtwĩkĩrĩra thitima. Mwaka mũthiru nĩ tuoete marĩtwa ma aikari a itũra rĩrĩ, tũgatwara maratathi mau oro Karau, na tũtirĩ tuona andũ a Kenya Power magĩũka kũgeria ũndũ ona kana ũrĩkũ. Rĩu nĩ tũngĩikia mateta maitũ kwĩ MP Bwana Mũcĩra agerie gũka gũtwĩkĩrĩra thitima, na MCA witũ kĩerũ atũng'ang'anĩre nĩgetha thitima tũgĩkorwo nayo. Thengio mũno. Ngũhoya ngĩaria na mũtumia ũmwe agĩtwĩra hihi marĩ ta atumia mathĩna marĩa magĩkoretwo magĩcemania namo nĩ marĩkũ, na hihi mũngĩkĩenda gũgĩteithio na njĩra ĩrĩkũ. Maitũ makwa njĩtagwo Dorcas Wambui wa Mũriũki. Ithuĩ mathĩna marĩa tũragerera itũra rĩrĩ ta atumia, ithuĩ nĩ tũtecekaga mũno nĩ maĩ, na in fact harĩa tũgĩraga maĩ nĩ haraihu mũno, na maĩ harĩa tũngĩgucia nĩ haraihu. Ũguo no twende tũke tũteithĩrĩrio nginya na maĩ, na nĩ tũtecekaga mũno nĩ thitima. Ũguo no twende tũke twĩkĩrwo nginya thitima, na no kaĩria gaka gaitũ mwena ũyũ ũngĩ ũkona wĩna thitima, ũyũ ũngĩ wĩna thitima, no haha haitũ. Ũguo no twende tũiguo na tũke tũteithĩrĩrio. Mau nĩmo mateta maitũ marĩa tũngĩenda gũteithio. Aya, thengio mũno. Ũguo nĩguo gwĩtarie kaunti-inĩ ya Nyandarua, aikari a Gĩbathi makĩhoya atĩ mateta mao nĩ magĩkorwo makĩiguo na magĩkorwo makĩririkanwo na njĩra ya mwanya, na gũgĩkorwo hihi magĩkĩrĩrwo thitima na gũgĩkĩrĩrwo maĩ, nĩguo makĩhote gũgĩtindĩka mũtũrĩre wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩguo gwĩtarie kaunti-inĩ ya Nyandarua, na ngĩcokia mwaro mwena waku wa studio Maina Kĩhumo, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere. Thengiũ mũno makĩria Mũthoni, nĩ twaigua ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio, nĩ magĩkĩrĩrwo thitima, nĩ maheo tũmaĩ. Na kuona Ikuru wa ng'ombe aranjĩra atĩ kwĩna arutwo maikĩtio ngono, kũratuĩka atĩ manyuaga bangi ĩ me thukuru. Tareke wa ng'ombe atwarithie na mbere. Wa ng'ombe, korwo atĩa na Ikuru? Ngũnengereria mwaro ũkorwo ũgĩtũmenyithia ciĩgiĩ arutwo na bangi. Thengu muno Maina Kihumo. Noguo warĩkia gũtemera mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ tũrokire kũmũrĩka riboti ĩno ya gwĩtĩka kũrerĩkana arutwo 10 a thukuru wa thekondarĩ wa arutwo thukuru wa airĩtu wa thekondarĩ wa Kirobon mwena wa Rongai nĩ atĩ marerĩkana gũkorwo marĩ amwe wa arĩa makoretwo makĩgucia bangi thĩinĩ wa mathukuru. Na ihinda-inĩ rĩrĩ harĩa tũrũgamĩte, mwĩroreri wa Kameme TV, korwo mũhũri wakwa mbica no akorwo agĩkuonia nĩ atĩ tũrũgamĩte nja wa ceceni ya borithi ya Menengai thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Rongai, na kũrĩa arutwo aya kana airĩtu aya marakorirwo mũthenya wa ira thutha wa gũcokio thukuru nĩ aciari ao, marakorirwo makĩrehwo gũkũ na kũrĩa maraire mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa twerekeire kana kĩrĩa twĩrĩgĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ kũmenya hihi thutha wa kũra thĩinĩ wa ceceni ĩno ya borithi mũthia mũthia maũndũ magĩkorwo makĩrĩkĩrĩra atĩa, kana nĩmegũkorwo magĩtwarwo igoti-inĩ kana hihi nĩmegũkorwo makĩrekererio. Rĩu nĩgetha gũtaũkwo wega ndeto ĩno, kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kana kĩrĩa ĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kuma ũhoro kĩambĩrĩria, njĩtĩkĩra ngorwo ngĩnyitanĩra na ũmwe wa aciari kana ũmwe wa aciari a ciana ici iria irĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno ya borithi, akorwo akĩndarĩria kĩhumo kĩa ndeto ĩno nĩ kĩrĩkũ, na kana hihi nĩmakoretwo makĩgeria gwetha njĩra cia kũhorohia ndeto ĩno na thukuru oro ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri wa kĩndũ gĩtwo gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Kwĩ rĩtwa ũkĩmenyithia rĩtwa rĩaku na ũkĩrora kamera ĩrĩa ũkĩmenyithia rĩtwa rĩaku na ũkĩmenyithia hihi mũrutwo waku kana mwana waku nĩ ũmwe wa arĩa marĩ haha na nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Harĩ twa njĩtagwo Rahab na ndĩ mũciari wa Kirobot Girls, mwana wakwa e form 4, na ndĩna marakara mũno tondũ kwĩ mweri 12 nĩ twaingatĩirwo ciana, tũkĩhũrĩrwo thimũ ũtukũ tũke ciana cukuru ũtukũ wa thaa 4 cia ũtukũ, atĩ tũke cukuru ciana ici citũ atĩ nĩ iranyua bangi. Gũtirĩ ũndũ twekire, twokĩrire thinacara tũkĩroka cukuru. Twoka cukuru twakorire ciana cioheirwo mĩrigo ikaigĩrwo ngĩti-inĩ, tũgĩkĩingĩra o mũndũ na mwana wake, tũkĩũrio nĩkĩ, tũgĩkĩũria thĩna nĩkĩ, tũkĩrwo ciana citũ nĩ iranyua bangi. No tondũ matiendaga kwaria na ithuĩ rĩ, tũgĩgĩkira ta aciari tũkiuga tuoe hatua ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ ndĩ ta mũciari ndoire mwana wakwa ngĩthiĩ nginya kwa ndagĩtarĩ, ngĩmũtwara PGH. Nĩ ndendaga kũmenya kana mwana wakwa nĩ aranyua bangi, tondũ ona ũngĩkĩinũka na mwana na korwo nĩ aranyua bangi rĩ, na ndũramenya rĩ, ndũngĩkorwo on the right side. Ngĩthiĩ ngĩthimithia mwana wakwa, agĩkwo test cia kũnyua bangi na akĩonekana e negative, na nginya results icio ndĩnacio haha. Ngĩikara thĩ ngĩciria, ngĩyũria nĩ atĩa ingĩka. Nĩ ndathire gwa county director of education Nakuru County na ngĩthiĩ na document icio, tũrĩ aciari atatũ, na results icio tũkĩigĩrĩra hau, na nĩ mahũrĩte ciana icio mũno tondũ nginya macihũraga citarĩ nguo. Ciana icio cikĩrutwo nguo kũu gwa county director na ikĩhũrwo mbica, cikĩonekana ũrĩa ihũrĩtwo cigatũnda mwĩrĩ, na nĩ cierirwo cingĩre thĩiniĩ ciandĩke statement ciuge ũrĩa wothe ciekire tũtarĩ ho aciari. Ciana nĩ ciaingĩrire o mwana o mwana akĩandĩka. Ciana iria ciarĩ hau ciarĩ ciana ithatũ, makĩandĩka, magĩkĩandĩka ũrĩa wothe merirwo mauge, na makiuga mahũrirwo haro nene mũno, na makĩrwo ma confess atĩ nĩ manyuaga bangi. Nĩ ũndũ wa kũhũrwo mũno nĩ metĩkĩrire na makiuga nĩ manyuĩte bangi. Na results tũgĩgĩtiga kũu na ikĩrutwo nginya photocopy, document icio ciothe cikũ gwa county director of education, na nĩ wega nĩ tondũ evidence yothe ĩ kũu. Rĩrĩa county director ũrĩa twakorire kũu rĩ, kwarĩ madam warĩ kũu, nĩwe twakorire warĩ under the office, akĩhũra thimũ ofici cukuru, akĩaria na principal wĩtagwo madam Mũriũki, akĩmũria nĩ ũraheire aciari aya suspension letter, tondũ ithuĩ gũtirĩ marũa matũingatĩte namo. Akiuga tũthiĩ cukuru ũtukũ ũcio tũgĩre marũa. Twaumire kũrĩa taũni thaa 1:30 ya ũtukũ, tũgĩũka ngĩti-inĩ ya cukuru Kirobon Girls, tũhingĩrĩrio hau nja, tũkĩreherwo marũa, tũkĩrwo tũcaine, tũkiuga tũtigũcaina marũa mau nginya twambe tũmathome. Tũgĩthoma marũa mau, twathoma marũa mau rĩ, nĩguo twacainire marũa mau, tũkĩoya tũkĩinũka. Rĩrĩa twathire mũciĩ tũgĩikara mũciĩ, twaikaikara thutha wa thikũ 2 rĩ, thikũ kadhaa rĩ, tũkĩhũrĩrwo thimũ tũke mweri 25 tũrehe ciana. Tũgĩkiuga noguo tũgũgĩka, tweterere tũgĩthiĩ tũigue ũrĩa gũgũthiĩ. Mweri 25 ndũnakinya, tũroka ira, tũretwo ira, o mũndũ aragĩũka na mwana wake na mathandũkũ na indo ciothe. Thĩinĩ wa kũrĩkia gũka cukuru rĩ, tũragĩcira, tũracira, tũracirithirio nĩ andũ ta 30. Mwana kaigua gatagatĩ agacirithio, na he marũa mabũcirwo mandĩke. Twaria rĩu ũrĩa thutha wa kwaria na kĩ rĩ, na PTA na BOG nĩ mahũraga ciana mũno, ona arimũ ma, principal kũhũra ciana ndangĩhota gũ control. That was the way, not the way kũ handle things. Tũracoka tũrerwo tume, ciana iranyitwo irahingĩrwo karumu na tũrakĩrwo tũinũke. Rĩrĩa tũrarĩ mũciĩ rĩ, tũranyita information kĩndũ thinacara atĩ ciana citũ nĩ irehirwo Menengai Police Station. Tũroka ihenya, tũragĩũka kũmenya thĩna nĩ kĩ. Twoka gũkũ tũrakĩaria na mũnene OCS, aratwĩra ndekwaria na ithuĩ, ciana ikũrara gũkũ. Tũrageria kũmũthaitha areke tũinũke na ciana tũgakĩroka nacio, tondũ ici no ciana cia under 18 na kwĩna COVID, ciana itigere kũhingĩrwo karumu kamwe nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa COVID. Tũragirio rĩu, ithuĩ no kũinũka twainũka. Rĩu nĩ tũrokire gũkũ tũke tũmenye ũrĩa ciana citũ tũkũinũka nacio kana nĩ atĩa kũrathiĩ, na nĩ magiririe nginya ciana citũ tũcione, atĩ nĩ statement irandĩka na tũtiũĩ nĩkĩ irerwo ciandĩke. Na rĩu rĩ, ciana angĩkorwo he mwana ũnyuĩte bangi, mwana ũmwe ndagatũme ciana iria ingĩ cione thĩna. Mangĩanyitire ciana macitware cithimwo, ũrĩa ũnyuĩte bangi oneke, ũrĩa ũtanyuĩte bangi akorwo e cukuru. Ĩĩ, thank you mũno. Mwiroreri wa Kameme TV na mũndũ ũgũtwo na kĩhumo, nĩ rũgano tu rwa mũciari ũmwe thĩinĩ wa ciana icio 12 irĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno ya borithi ya Mĩrĩngai mwena wa Rũngai, na arĩa tũgũkorwo tũkĩrũmania na riboti ĩno makĩria mũno. No ũcio nĩguo mwena wa aciari ũrĩa marateta na makiuga hihi ũthuthuria nginyagia wa ndagĩtarĩ ũkorwo ũgĩtabanio nĩgetha kũmenyekana hihi nĩa magĩkoretwo na mũtugo ũyũ, na arĩa matagĩkoretwo na mũtugo ũyũ matigagĩkorwo magĩkuithio mũrigo makĩria. Na riboti ĩno tũkorwo tũkĩrũmania nayo kuma thĩinĩ wa ceceni ĩno ya borithi kuma kũrĩ OCPD kana mũnini wa sub county direct, sub county commander wa thĩinĩ wa mwena wa Rũngai, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, o ũndũ ũmwe na mwena wa gĩthomo, nĩgetha mũthia mũthia mathaa-inĩ macio mangĩ tũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩno na njĩra ĩrĩa ĩthiranĩte kana njĩra nginyanĩru. No ihinda-inĩ rĩrĩ kĩango ngĩcokia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina. Kũrĩ we, Maina. Thank you mũno, wa Ng'ombe wa Maina. Nĩ wega ũthuthuria ũgĩkwo mbarangi nyogo kĩmenyeke kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ mwena ũcio. Ũcio nĩ thukuru wa airĩtu, naiguo ũrĩa kũratuĩka, no aciari nĩ marakiuga metabanĩtie ithimi na magakĩona ũma wa ndeto ĩyo nĩ ũrĩkũ. Nĩ njũĩ wa Ng'ombe nĩ egũkorwo agĩtwarĩria akĩrũmania na ndeto ĩyo, tũmenye kũrĩa kana ciana nĩ igũkorwo igĩkĩrekererio cicoke thukuru kana igũgĩthiĩ na mũciĩ. Kaunti ya Kirinyaga, Wainaina wa Kĩaria ambĩte hema mwena ũcio ĩmwe kwa ĩmwe, tũkorwo tũgĩthiĩ nginya kuo nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia marĩa agĩtũharĩrĩirie. Wainaina, ngũnengereria mwaro nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa Kirinyaga kũregariũra. Thengio mũno, Maina Kĩhumo. Na kwa ihinda rĩrĩ ngĩambĩte hema itũũra-inĩ rĩa Kĩriko gũkũ nĩ Mwea, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na hĩndĩ ĩrĩa mbu ya kiugwo tũkĩragwo tũgetĩka. Na kwa ihinda rĩrĩ mũciĩ ũrĩa tũkĩrũgamĩte nĩ kwa Rahabu Wanjirũ, ũrĩa mwana wake kana mwarĩ akĩrĩga gũgĩkua kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri 1.5 ũhĩtũkĩte kumana na mũrimũ wa kansa. No nginya kwa ihinda rĩrĩ mwĩrĩ ndũrĩ ũrarekererio, na nĩkĩo nginya magĩkorwo magĩkĩũngana haha na aikari a itũũra rĩrĩ gũgĩkorwo magĩgĩcakaya ihinda rĩa mweri 1. Na ngũkĩenda tũgĩkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nake hihi agĩtũtarĩria hihi ihinda rĩrĩ rĩkoretwo rĩhana atĩa. Nĩ njũĩ nĩ kĩeha na maithori, no rĩngĩ kũrĩo nĩkĩ kĩu mangĩkĩenda gĩkorwo gĩgĩkwo. Gũkuhĩrĩria oro haha maitũ, oro hau ũrĩ, ũgĩtũtarĩria hihi ndeto ĩno ĩkoretwo ĩhana atĩa kuma kĩambĩrĩria kĩa mũirĩtu gũkĩhurũka, na kwa ihinda rĩrĩ rĩngĩ mwĩrĩ wake wĩkũ? Oh, marĩtwa makwa nĩ Rahabu Wanjirũ. Tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩka na mũirĩtu ũcio kuma arwara, tondũ arwarire kuma mweri wa 9, na harĩa okire kũhoterwo biũ nĩ mweri-inĩ wa 10. Nĩ akoretwo athiĩte thibitarĩ nyingĩ mũno ta Kĩrũgũya, agakoma Embu, ona gũkũ Kĩriko nĩ athondeketwo, agakinya ihinda atwarwo Kenyatta kũrĩa arahurũkĩire rĩu. Na mahinda marĩa arakorirwo akĩhurũka, nĩ ngoretwo ndĩna thĩna mũingĩ mũno, tondũ njethaga mbeca cia kĩbarũa, harĩa ndĩrona kabarũa ngathiĩ ngatũmana thibitarĩ athiĩ akona, tondũ niĩ ona ndiahotire kinya gũthiĩ kũmuona, no hena mũirĩtu wa nyina ũrĩa ndatũmaga athiĩ akamwone, nĩ tondũ nĩ ngoretwo ndĩna ũritũ mũingĩ, tondũ hena ciana ciake, ciana ithatũ, na nĩ ngoretwo ndĩ nacio, arabu rĩu ngacoka ngatukanĩria ici ciakwa ũguo, ngakorwo ndĩna ũritũ ũcio mũingĩ biũ. Rĩu thutha ũcio mũirĩtu arĩkia kũhurũka, nĩ ahurũkire tarĩki 0 January, na arĩkia kũhurũka ngĩthiĩ gwa cibũ ngĩheo marũa nĩgetha njĩtĩkĩrio mwĩrĩ tũke tũthike. Na mahinda marĩa ndathire ngĩheo, ndatwara marũa ĩyo Gũgĩtuĩka aca, mbeca icio itonekete ndangĩthikwo. Ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũtũmĩte tũkorwo twĩna thĩna mũingĩ na ihoru rĩingĩ, na kinya ũkaigua nĩ wakinya mũico harĩa nginyĩte mũico, ngauga atĩrĩrĩ, rĩu Ngai witũ oerere na thirikari itũ, na wona moerera Ngai witũ nĩ egũtuĩka wa kũmũrathima. Rĩngĩ kwa ihinda rĩrĩ maitũ, nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akĩhurũka gũgĩkoragwo kwĩna na macakaya, andũ makĩrĩ na kĩeha na maithori, na rĩngĩ tuonaga andũ magĩcaka o ihinda rĩu inini na ũndũ ũcio ũgagĩkorwo ũgĩgĩthira, na rĩngĩ marĩkia gũgĩthika mwĩrĩ ũrĩa magakĩhorera. Hihi rĩngĩ kwa ihinda rĩrĩ rĩa mweri ũmwe na nuthu, rĩngĩ kũrĩ we ona kĩeha kĩrĩa ũgĩkoretwo nakĩo? Kĩeha kĩrĩa ngoretwo nakĩo nĩ atĩ mahinda marĩa moka macakaya nĩ mokaga tũgacakaya na makaruta kĩrĩa maruta, nakĩo kĩrĩa kĩonekana nokĩo kĩonekaga o tigiti wa gũthiĩ kuona na gũcoka gũcoka, na kĩrĩa kĩrario nĩ twana tũtũ, nĩ tondũ ndikoretwo ngĩhota gũthiĩ kĩbarũa nĩ tondũ ndĩna nditikari ya ũndũ ũcio wĩ wothe. Nĩguo nĩguo ngoretwo hana. Thengiũ mũno. Reke tũkorwo tũkĩaranĩria na mũtumia wĩ haha wa mũthia, hihi agĩtũtarĩria mũkĩrĩ ta aikari. Ndĩrakĩona rĩngĩ mũkoragwo mũgĩũka gũkũ oro mũthenya gũgĩkorwo mũgĩtabania maũndũ maya ma macakaya, kana ndeto ĩno ĩkoragwo ĩhana atĩa? Kwanjia na marĩtwa maku. Ha marĩtwa njĩtagwo Jane Wangithi na ndĩ mũtũri wa Kĩriko. Nĩ tũtũraga tũkaga gũkũ macakaya, tũkabotha kĩrĩa twabotha nokĩo kĩrĩagwo nĩ ciana. Gatigiti karĩa gatigara kanini ko gathiaga kuona mũirĩtu ũcio, no kuma mũirĩtu ũcio akua nyina nĩ athiĩte o rita o rĩmwe akiuga onio mwĩrĩ, nĩ tondũ nĩ marega naguo nĩgetha iganĩre. No hĩndĩ ĩno ĩngĩ atũri a Kĩriko nĩ mokaga makabotha onakorwo nĩ gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua. Rĩu kĩrĩa tũrahoya nĩ thirikari yũke ĩingĩrĩre ĩtũteithie, tondũ tũtingĩbota mbia icio maretia gũkũ Mwea. Thengiũ mũno Maina Kĩhumo. Toguo wagĩkorwo gĩkĩigua nĩ kuma kũrĩ Rahab Wanjirũ ũrĩa nĩwe nyina wa Esther Wambui ũrĩa ũkĩrĩga gũkĩhurũka kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kumana na mũrimũ wa cancer. No nginyagia ihinda rĩrĩ magĩkoragwo magĩkĩũngana oro haha gũgĩkorwo magĩgĩcakaya, agĩteithĩrĩrio nĩ aikari a gũkũ itũra-inĩ rĩa Kĩriko, magĩkorwo magĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩcakaya. Nĩ ndeto ya kĩeha mũno gũkĩona atĩ oro mũthenya oro mũthenya andũ magĩthiĩ na mbere na gũkĩririkana hihi mũndũ ũkuĩte ne handũ agĩkomete, na rĩngĩ matikĩrĩ marona ihinda rĩu rĩa gũgĩkorwo magĩkĩmũhurũkia. Na rĩu makĩhoya thirikari rĩngĩ na andũ a wendi mwega ũkĩingĩra gatagatĩ na mwĩrĩ ũkorwo ũgĩkĩrekererio, hihi magĩkorwo magĩgĩtabania igongona rĩa mathiko na ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩkĩmauma kĩongo, ũndũ ũyũ wa kĩeha magĩkorwo magĩkĩhorerio na mũtũrĩre ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, kuona atĩ nginyagia kwa ihinda rĩrĩ ciana iria nĩ cia Wambui kana mũtigairĩ Wambui itirĩ irahota nginya gũthiĩ thukuru cirĩ o gũkũ mũciĩ-inĩ. Kuma itũra-inĩ rĩa Kĩriko gũkũ nĩ Mwea, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, gũcokeria mwena mwaro mwena waku wa studio. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie. Thengiũ, thengiũ mũno Wainaina wa Kĩarie. Tũgũkorwo tũgĩkĩhoka bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩgũgĩteithĩka. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria kũrwo nĩ mwana na gũtũra ũthiaga kũrũmanĩra na mwĩrĩ. Tũgũkorwo tũgĩkĩhoka honge icio ciothe na nginya Akenya wendi mwega nĩ magũkorwo magĩteithĩrĩria nyũmba ĩyo kana bamĩrĩ ĩyo, nĩgetha makorwo magĩkĩhokwo nĩ mũrigo ũcio na makorwo ihinda rĩa gũcaka rĩgĩkinya mũthia. Thĩinĩ wa ndagĩka cigana ũna 10 ciũkĩte ndĩ na ciringi 50,000 nĩgetha ngorwo ngĩgĩthiĩ kũrĩa Mũrang'a ngũmenyithie nĩ tondũ wa Jaza Jaza nĩ gũkorwo kũnengia ciringi 50,000 ndagĩka ta 10 ciũkĩte thimũ-inĩ yaku harĩ ha paybill number, ũtũme kũrĩ namba ya 800 8383, akaunti-inĩ mwandĩke kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100 peke yake. Paybill number nĩ 800 8383, akaunti-inĩ mwandĩke kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100 wĩhotanĩre ciringi 50,000 ndagĩka nini ciũkĩte. Kwa gũkorwo we nĩwe ũkwĩhotanĩra mbeca ici, kĩgerie mũnyaka waku. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩũka kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a gũkũ tũkũnyitanĩra na Wambui nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia marĩa agĩtũharĩrĩirie kuma kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Ira tũrakĩrĩ kũrĩa mũrũrũngano-inĩ, ũmũthĩ hihi nĩ nyũngũ ĩrĩkũ atũrugĩire? Wambui wa Mwangi, mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ, ngorwo ngĩkũnengereria mwaro ũtũmenyithie ũrĩa mũtariĩ Mũrang'a. Ndĩ thayũ, ndĩ thayũ mũno niĩ Maina Kĩhumo, na gũkũ no thũmbĩ na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte, na ũngĩrora nĩ ũkuona nĩ ma gwĩ thayũ, tondũ thutha wakwa hena mbica thaka mũno ĩyo ũronio nĩ Alfred Maina. Mbica ĩno nĩ ya nguo cia mathako na mĩbira. Gũkũ nĩ Maragwa, na ũngĩthikĩrĩria ng'ano iria tũkoretwo tũkĩheana ica ikuhĩ cia Maragwa, nĩ gũkoretwo na wĩkinaĩ, ũmaramari, na mbeũ njĩthĩ nĩ marageria gũtharwo na njĩra nyingĩ itiganĩte. Na njĩra ĩmwe ya gũkorwo mbeũ njĩthĩ magĩtharwo, gũkorwo makĩrwo maikare me busy, gũkorwo magĩthaka nĩ mĩthako ta ĩno. Na ndĩna mũmbunge wa gũkũ Mathioya na ndĩna athaki. Ngwambĩrĩria na mũmbunge ngĩcoke njarie. Sorry, gũkũ ti Mathioya, gũkũ nĩ Maragwa, na Mĩrĩ wa Ithĩra kana wa Maua nĩwe mũmbunge wa gũkũ. Twarĩria na njĩra nguhĩ, twĩre ũhoro wĩgiĩ gũthara mbeũ njĩthĩ, kũmaingĩria mathako-inĩ, maumio maramari-inĩ, nĩgetha tũcoke twarie na athaki. Karibu. Thengiũ mũno Wambui. Nĩ ndaigua maita maingĩ ũtindaga Mathioya na nĩkĩo ũrariganĩrwo Maragwa ti Mathioya. No wa mbere nĩ gũcokia ngatho Na kũgeithia arĩa othe maratwĩrorera o ũndũ ũmwe na arĩa marĩ thĩinĩ wa station ya Kameme. Njuge mahinda maya twĩ obici-inĩ cia CDF thĩinĩ wa constituency ya Maragwa, gũkũ thĩinĩ wa wodi ya Icagaki. Na nĩ ngwenda kuga thutha witũ nĩ mũrona tũrĩ na athaki arĩa marũgamĩrĩire timu mwanya mwanya, na timu iria cikoretwo ciĩ very active mĩthako-inĩ ĩrĩa tũkoretwo tũgĩthakithia nĩ timu 84, na captains ao nĩo tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũraunchi ũheani wa uniform ici kũrĩ timu. Na kũrĩ timu icio 84, o timu nĩ ĩgũrĩirwo uniform cia athaki 15, o ũndũ ũmwe na ribari, na tũka make sure ona mĩbira nĩ mekũheo. Hau kabere-inĩ nĩ tũrakoretwo twĩna exercise ya kũmaraganĩria iharo, tondũ iharo imwe itirarĩ njega, nĩ irarĩ na tũmĩambato, tũrĩma, tũmĩtũrũ, na mũthakĩre wa mĩbira ũgakorwo ũrĩ na thĩna kũrĩ athaki nĩ ũndũ wa kũmaumiza magũrũ hĩndĩ ĩrĩa marahũra mĩbira. Na nĩ ngwenda kwĩra eroreri na atongoria arĩa tũrĩ kuo, o ũndũ ũmwe na county government ĩrĩa ĩkoretwo ĩndibũvĩirwo ũhoro wa mathako na njĩra nene, atĩ nĩ tũrabatara kũnyitĩrĩra anake aitũ na airĩtu aitũ na njĩra ya kũmahe kĩrĩa marabatara nĩ ũndũ wa kũgeria gũtapu na kũpromoti kĩheo kĩrĩa menakĩo thĩinĩ wa ũthaki ũyũ wa mĩbira na ũthaki wa mĩbira ya moko na maũndũ marĩa mangĩ. Na ũndũ ũmwe arĩ o njĩra ĩngĩ ya kũhota kũmoha nĩgetha magatiga kũgĩa na marĩkia mawĩra marĩa manini mararuta, gũthiĩ na gũkũ mĩbutĩti-inĩ, kwĩingĩrania na ũhoro wa ũnyui wa njohi ici cia kũrugĩrwo na gũkũ mahuti-inĩ, o ũndũ ũmwe na ũnyui wa drugs. Na koguo nĩ njĩra nene na nĩ gũkorwo ĩmanyitĩrĩire. Na wona twarĩkia kũheana uniform ici wa Mbui, nĩ tũgũcoka tũgĩe na rigi ĩrĩa megũkorwo magĩthaka, na magĩthaka no tũcoka tũkamapromoti na iheo mwanya mwanya. Nĩ ngatho. Ũcio nĩ Mary Waithera kana wa Maua, mũmbunge wa gũkũ Maragwa. Na ngĩrĩkia ũkaũhe kiugo kĩmwe, aya nĩ athaki, nĩ inyuĩ mwatharwo mũtikaingĩre maũndũ-inĩ moru, hihi twĩre ũrĩa mũtanyĩte gwĩka na njĩra nguhĩ. Ithuĩ nĩ ngatho cia mwanya mũno tũkwamba gũcokia kwĩ MP. Thengio mũno makĩria wa Mbui wa Mwangi, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nawe nĩgetha tũithĩranĩrie cia mathako mathaa maya thaa 7 thĩinĩ wa mohoro. Kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩhiũka kũrĩa mwena wa Uasin Gishu tũnyitane na Dan Wanga, nake akorwo agĩtũmenyithia marĩa agĩtũharĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Dan Wanga, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ. Nĩ marĩkũ macio ũratwenda kana ũrenda tũkorwo tũkĩmenya? Nĩ wega mũno. Ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu kũrĩa BBI ĩkoretwo ĩkĩhĩtũka thĩinĩ wa kaunti itigaine. No kaunti ĩno ya Uasin Gishu, ma MCA marakiuga matirĩ na ihenya mũno rĩa kũhĩtũkia BBI, tondũ matirona ta gwĩ bata mũno ũgũkorwo ũgĩũka na BBI ĩno. Na muthenya wa iyo nĩ mahotire gũkinya kũrĩa Nairobi, maraugire nĩ mahotire gwĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Raphael Tuju, makĩhota kwĩrwo maũndũ merĩ matatũ marĩa megiĩ BBI. Na tuonire nĩ metire andũ a Baringo, na thutha wa gwĩtwo nĩ tuonire ũrĩa magĩkire makĩgũithia BBI. Na Uasin Gishu nĩ maugire atĩ Tuju nĩ arahota kũmera mahĩtũkie na matirenda kũhĩtũkia BBI ĩno, makiuga ĩno no nginya mathiĩ kũrĩ andũ na mũingĩ mahote kũmera kana nĩ njega kana ti njega. Ũguo marakiuga mena mĩeri 3, ona gũtuĩka nĩ ĩrathiĩ ĩkĩnyihaga hanini, na makũhĩtũkia akorwo andũ nĩ magwĩtĩkĩra, na akorwo andũ matigwĩtĩkĩra, matikũmĩhĩtũkia. No gũkinya thaa ici tũrona kaunti iria ingĩ cia North Rift nĩ ihotete kũhĩtũkia tiga kaunti ya Baringo. Tũtiramenya kũrĩa kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere, tondũ mũthenya wa ira nĩguo marahotire gũcoka gũkũ Uasin Gishu kuma kũrĩa Nairobi, kũrĩa maracemanagia na mũnene wa Jubilee nĩwe Raphael Tuju. No kũringana na andũ aingĩ a kaunti ĩno ya Uasin Gishu, marakiuga BBI ndĩkĩrĩ njũru mũno, no magakiuga ndĩrĩ na mĩtũkĩ ya kũhĩtũkio. Na ũguo magakiuga thirikari ĩbataire ĩmahe kanya ga gũthoma BBI nĩguo mahote kuona kĩrĩa marahĩtũkia, na magakĩra ma MCA a gũkũ Uasin Gishu matigakorwo na ihenya rĩa kũhĩtũkia BBI. Nĩ maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa BBI. Oho tũkĩonaga maũndũ ma gĩthurano marĩa magũkorwo mweri ũroka, mweri 4 mweri ũyũ ũroka, wa ma MCA wa Huruma. Na tũtirĩ na maingĩ kuma kaunti ya Uasin Gishu, tũgũkorwo tũgĩcũthĩrĩria maũndũ megiĩ BBI na maũndũ ma gĩthurano ma MCA ma Huruma thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Ndirĩ na maingĩ tiga gũgũcokia studio gwĩ kĩhumo. Thengiũ mũno makĩria Wanga, no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩra na ndeto ũyũ, no rĩu harĩa ĩkinyĩte nĩ ĩkĩrĩte kahinga, nĩ tũgũkĩmenya nĩ atĩa. Tũthiĩ kũrĩa kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Wahu wa Ngũgĩ nake Sheba. Wahu, nĩ marĩkũ mayo tũharĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na mwĩna Maina mwatũkĩria kĩ? Nĩ ngatho Maina wa Kĩhumo. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Maina ithuĩ tũrĩega na ũmũthĩ maũndũ marĩa tũramũrĩka kana kĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrarutĩra wĩra nĩ icera rĩa PS wa maĩ Joseph Irũngũ ũrĩa ũragena kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ gũkorwo akĩnyabara tabarĩra itiganĩte iria cirĩ cia thirikari nene na thirikari ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta, tabarĩra iria ciambĩrĩirio na itanya rĩnene rĩa icera rĩrĩ, mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ kũnyabara harĩa tabarĩra ici cikinyĩte na rĩngĩ mathĩna marĩa marakorwo makĩgererwo nĩ andũ arĩa makĩrĩ wĩra-inĩ wa gũkorwo magĩtigĩrĩra tabarĩra ici nĩ ciarĩka, hamwe na kũrĩa gũkorwo akĩgena mwĩroreri wa Kameme TV na Maina wa Kĩhumo na gũkorwo akĩgena thibitarĩ-inĩ wa Ũthaya kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ndĩrerwo nĩkuo arĩ, no ithuĩ twĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa tũmwetereire. Nĩ egũkorwo agĩũka gũkũ thoko-inĩ ya Chaka, nĩ egũkorwo agĩthiĩ tabarĩra-inĩ ya maĩ ya rĩa Mũkũrwe, nĩ egũcoka athiĩ thoko-inĩ ya Karatina na acoke arĩkĩrĩrie na National Housing Project ĩrĩa ĩrĩ gũkũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Nĩkĩo twambĩte hema citũ gũkũ tũkorwo tũkĩmweterera akinye gũkũ nĩgetha akorwo akĩnyabara tabarĩra icio na maũndũ mangĩ marĩa magũgĩkorwo agũgĩkorwo agĩkĩona. No kumania na hau, Maina wa Kĩhumo na mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ egũkorwo agĩkĩaria na andĩki a mohoro gũgĩkinyĩria mathaa ma thaa 7. Nĩ egũkorwo agĩgĩtũhe maũndũ marĩa agĩkorwo akĩona, maũndũ marĩa mothe arora ona mathĩna marĩa marĩ ho. Nĩ egũkorwo akĩmenyithia a mũingĩ marĩ kũrĩa mũciĩ maũndũ marĩa magĩkorwo magĩtabarĩrwo. Maina wa Kĩhumo, reke nginye hau mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũcemania nawe mũthenya wa rũciũ tũkĩrimũtha na tũkĩinia thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha. Tucemanie mũthenya wa rũciũ. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ, nake mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Mũrori wa Kameme TV ndagĩcenjie mĩtambo. Tũgũcemania mathaa ma thaa 7. Mwaro nĩ waku, Maina wa Kĩhumo. Ya Wahu wa Ngũgĩ, nĩ ma tũcemanie rũciũ kĩroko twĩ barita tũkĩrĩ hamwe. Angĩciara njĩra hota gũgakorwo nĩ agũka gũcũthĩrĩria tondũ ihinda rĩake nĩ rĩgĩthirire, ambe oke eririkanie tondũ rĩu nĩ arahurũkire mũno na ihinda rĩake nĩ rĩathira, ũguo no nginya akorwo agĩcoka wĩra. Thengiũ mũno makĩria Pastor Njoroge Ngwandaro wa People's Church kũrĩa Kagio, thengiũ mũno makĩria. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩheana mũhotani kana tũkĩheana ciringi 50,000 kũrĩ mũhotani witũ, na ngũkwĩrĩte ũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩa ha paybill number wĩkĩre 800 8383, akaunti-inĩ mwandĩke kiugo jaza, ũtũme ciringi 100. Reke tũkorwo tũgĩetha mũhotani nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya nĩwe ũhotanĩra ciringi ici 50,000. Nĩ mũhotani wakwa ndĩretha kana tũrethana nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩania nake na tũkorwo tũgĩkĩmenya akĩrĩ mwena ũrĩkũ. Ageririe rĩngĩ mageria ta maigana, na ndũgagĩkue ngoro nĩ tondũ na mũthenya wa rũciũ korwo tiwe ũkũhotana ũmũthĩ, kwaga gũkorwo nĩ wakorwo ũkĩhotana mũthenya wa rũciũ. Ũguo nĩ gũikara ũkĩgeragia maita maingĩ na mũthenya ũmwe wa gũkorwo riũa rĩa wega rĩgakĩa rĩkwerekeire. Na Hashon Mweji, namba yake nĩ 0714 ĩkarigia na 676, niwe mũhotani witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrageria gũkorwo tũgĩethana nake nĩgetha tũkĩmenye mwena ũrĩkũ. Na Hashon Mweji, 0714 676, niwe wehotanĩra ithaa rĩrĩ rĩa mũthia ciringi 50,000. Hello, kwĩrwo atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega biũ. Ĩ, kaĩ ũrĩire kũ naguo tũgwethire? Eh, nĩ network kũrĩa nyuma. Oh, wĩ kũ kũu na wĩtagwo Niĩ ndĩ atĩa? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Gakũrwe. Ĩno kona hena rĩtwa rĩaku atarĩ rĩo, atĩ wĩtagwo atĩa na wĩ kũ? Ndĩ Gakũrwe. Gakũrwe karĩkũ? Gakũrwe ka Mũrang'a. Eh, kũu ngĩũĩ Gakũrwe mwena ũrĩkũ, harĩa Mburoti kana harĩa mũgumo-inĩ? Wĩ hau mũgumo-inĩ rĩ. Wingĩraga hanini. Okay. Ĩĩ. Ũkĩgeithanĩria harĩa hawa mũthee. No nginyagia ingĩgeithania. Thengiũ mũno makĩria. Nĩ atĩa wĩkaga kũu? Gũkũ niĩ ndĩ mũrĩmi. Aha, koguo wĩ wa kũu? Ĩĩ, nĩ nduagĩra tũgombe, tũbũri, tũbũkũ. Ĩĩ. Na wakiuga ũgerie mũnyaka waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ĩĩ, mũno mũno. Ah, ũrenda gwĩka atĩa na mbeca ici ingĩgĩkũnengera? Rĩu Ingĩnengerwo tũbeca rĩ, Aha. ingĩkĩhota kuongerera tũmahiũ Ĩĩ. nĩguo ngĩhota gũthomithia nginyagia twana. Ah. Ĩni. Thengiũ mũno. No wangenia tondũ kũu nĩ njũĩ, kũu ndĩ na mbarĩ citũ na hau ũguo, hau ũguo hena andũ metagwo Njadiero. Ũmageithie mũno ũngĩkorwo nĩ ũkũmamenya. Kwa Njadiero nĩ njũĩ nĩ kũrĩa Thuruthuru. Ah, na harĩa Thuruthuru harĩa Gatitũ ngeithanĩrie. Nĩ wega mũno Ĩĩ. makĩria. Nĩwe wehotania ciringi 50,000. Eh, gatarĩ thengiũ mũno. Aha. Ĩĩ. Thengiũ mũno makĩria na ngwĩciria nĩ ũgũgĩcihũthĩra o ta ũguo wagĩtwĩra. Thengiũ mũno makĩria. Mũthuri ũcio nĩ angenia tondũ kũu nĩ njũĩ. Onokorwo no kũraihu na gwitũ ti kũraihu mũno, nĩ tũrĩ na andũ na hau ũguo rũgongo rũu. Thengiũ nawe no wĩhotane mũthenya wa rũciũ tũrokanĩre. Thiĩ na wega na tigwo na wega. Njuge ta mũtonyi kĩgoci wa Waimĩri tikagiria tũgakĩonana. Ngetwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ. Merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa. Ngai njega.